Mwaki wa ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũrĩrĩmbũkĩte nginya gĩkĩro gĩa gwĩcirio kerĩ, aciari na thirikari magĩikanĩria moko igũrũ rĩgiĩ nũũ ũrĩire ũigĩrĩrĩki wake. Maita maingĩ tũkoretwo tũkĩrũa na mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra ndawa icio, no ũrĩa ũramaretera tũtikoragwo tũkĩng'ang'ana nake. Ndawa cia kũrebia nĩ ciĩthirĩtwe irĩ thũku kĩrĩ gĩthomo, nonto ciana iria nyingĩ ciambĩrĩria ndawa gũtũmĩra ndawa iu imwe nĩ ikoraga gĩthomo. Hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa kũng'ethanĩra na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia cukuru-inĩ, ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa mĩtaratara ya mathomo, thirikari yugĩte nĩyo ĩkĩaragĩra mĩtaratara ya kwenjera kĩhumo gĩa thĩna ũyũ cukuru-inĩ, mĩtaratara yayo ya gũtũngana na mũhĩnga, amu ndariri ciothe ironania nĩ mũtugo umanĩte na mĩgendere ya aciari na matangĩgarũrĩra no ũgũthiĩ na mbere na gũtanga gĩthomo. There is need for the parents of the children, first of all, to accept that they are squarely responsible for what is happening to their children as far as alcohol and drug abuse are concerned. In the majority of cases. Ndawa cia kũrebia nĩ ũrogi na nĩ ithirĩtie bũrũri ta gũkũ gwetũ mwenari ũyũ wa Kĩrĩnyaga, Embu na Kiambu. Riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kanda ya mwaka wa 2016 nginyagia 2019 yonanĩtie gĩkĩro kĩa ũhũthĩri wa ndawa ici cukuru-inĩ no kwambatĩra kĩrambatĩra, ũhũthĩri wa njohi ũkĩigwo gacũmbĩrĩ-inĩ ka ndeto ĩno na gĩcunjĩ kĩa 23.4 harĩ igana, ũhũthĩri wa mĩraa na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana, ũrũmĩrĩirwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 14.4 kĩa arutwo arĩa mahũthagĩra thigara, kĩa 7.2 makahũthĩra bangi, marũmĩrĩirwo nĩ heroin na cocaine na gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana o harĩ imwe yacio. Above statistics paint a gloomy future for the youth and children of this country as they easily fall victims of alcohol and drug abuse due to peer pressure and the prevailing social environment that is characterized by unrestricted access to internet and associated social media. Come to Kenya, if you bring a bottle of whiskey for your friend in the house, he will not leave until it is finished. And your children are watching. Kũrũmĩrĩra gũtumũka gwa ciĩko cia haranio gatagatĩ-inĩ ka arutwo na arutani cukuru-inĩ, thirikari yumbũrĩtie atĩ kũrĩ na rũrenda rwa wendia wa ndawa ici kũrĩ arutwo rũrĩa rũkururĩtie nginyagia arutani na andũ a matũũra marĩa marigainie na cukuru. The guidelines provide a framework to guide interventions on alcohol and substance use prevention and management in basic education institutions. Thirikari nĩ yarĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra mathomo ma mũtũrĩre cukuru-inĩ, kũmba mbũtũ ya arutwo arĩa manahũthĩra ndawa cia kũrebia na gũtigana nacio nĩguo gũtara arĩa angĩ, na arutani kũigwo gĩtũ-inĩ kĩa ũtaũku wa kũrũa na ndawa ici arĩ ta njĩra ya kũgeria kũhukia ciĩko iria itũmĩte arutwo aingĩ matenyota wa mathomo. Ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka arutwo nĩ mũhĩnga mũnene ũkoretwo ũgĩthoga mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, o kuma haranio gatagatĩ-inĩ ka arutwo na arutani, ona ningĩ maumĩrĩra moru marĩa kũringana na ataaramu marauga macũngĩrĩirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa o ici. Rĩu thirikari ikiuga nĩ ihinda kwĩyumĩria na gũthinga mahoro maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.